Good morning. Good morning, sir. Uko very fine? Jagerete muno. Uko chonjo? Gaya kaheme homo. Nĩ ngatho. Na ndakorwo ngiaroka na thayo. Tondu thayo ni kindu gia bata. Na nĩ muhimu. Ni ndĩ chonjo. No harĩa rĩu ngĩrĩkia haha nĩndĩramba kuoha thabarĩ. Rĩu koguo maũndũ mothe magakorwo marĩ igana kwa igana. Koguo muthi mairo cigana ona. Ti mairo magana. Nĩ mairo magana. Bata. Na nĩ ngatho mũno. Karibu sana. Thengi mũno makeria. Na nĩ rũcinĩ rwega. Na mweri ũrathi na mbere na kwĩnĩkĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ 29. No rĩu tũtigetie mwaka nĩ wathira. Ũyũ nĩ wa 30 kana 31. Ũyũ nĩ wa 30. Nĩ wa 30. Mweri ũmwe nĩ 31. 31. Wa 30 nĩ ũyũ ũngĩ. Nĩguo cionge tũgagĩthiĩ 31. Oh, great. Yes, nĩ wega mũno tondũ wa mbere rĩ. Ora Manchester nĩ gũtigĩire warie. Tonda ũheane rĩ. Ngĩro ndanokoreria mũno. Nĩnderwo ngũhe riboti. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Gogi wa KDM. Auga hata wabadilisha na wafute coach. Sande Kichapo ni lazima. Na heragwo atiriri. Atawamwita atia? Tako George Gogi. Gogi ri akore emurutwo wa history. Hĩndĩ yothe Manchester afuta coach ri. Kaingĩ matukana na Chelsea. Nyingĩ by the way ona Ole Gunnar rĩrĩa abutirwo wĩra. The next game yari against Chelsea. Ole hĩndĩ ya Mourinho tamubuta. The next game was against Chelsea. Na maumĩrĩra rĩ nĩ arathiĩ gabuku-inĩ aka history amũrĩke wega oru nĩ hathiaga. Niĩ ĩkorwo Eric Ten Hag nĩ arĩ kwa weekend kana nĩwe ekwa weekend ĩno rĩ nĩ magatũhũra. No rĩu niĩ ndiendaga gũtua matua tawe. Liwe Liwalo. Na ngamenya. Ndiendaga gũtua matua tawe. Na ngamenya. Tondũ ndĩ mũrũmĩrĩri wa mũbira. Wa Arsenal. Rĩu ndũngĩnjĩra Arsenal tondũ nĩ kĩrabu gĩakwa no ndĩ mũrũmĩrĩri wa mũbira. Gĩũĩ. Rĩu rĩ kĩrabu nĩ kĩega. The problem was the coach. Kĩrabu nĩ kĩega. The problem was the coach. Nikio ndakwa neno magerera mũbira. Nĩ gwenda ũtuhũkwo. Aca. Na munya rutaga tehe matuhũkagwo. Na macaria wa maina nĩ gũtuhũkwo. Rĩu ũmenyaga hau nĩho kũragĩra. The club is very fine. It's only the coach. Ona mũngĩnengera ũcio ũraneirwo. Ũcio ũnyitĩrĩire. Things will change. I'm telling you. Eketwo nĩ marũa nĩ Amolon. Kuma kũrĩa Sporting. Na ũmenyo no ũrĩa no arahũrĩirwo thimũ nĩ marakũraĩ na mĩario. Xavi Aca. Ndũgwĩtwo Xavi. Aca. Acio thakire ĩrarĩ kuo. Acio thakire nĩ mekũmũ sabotage. Acio mekũu. Agĩkorwo Ateta ndasabotage itwo rĩ. Ateta kĩrĩa nake kĩrĩa ambia gwĩka nĩ kũmunya ithukĩ. Noguo nĩguo kwendaga. Noguo kwenda ona angĩũka ona ũrĩa ũgũka thaa ici ona akorwo nĩ Amron. Gũtirĩ mũndũ ũgũka gũthaka na kĩrabu kĩu ũguo gĩikarĩte. No kũrĩgĩa na changes na ũkoraga ona rĩrĩa kũrekwo sabotage ta ĩyo. Na rĩrĩa ona wonire mũndũ ũgwĩtwo Ateta oka ambire kweheria athaki arĩa matũmire ithuĩ twĩ ta macambĩki a Arsenal twambe tũigue twethithimũkwo tondũ ambire gũtũkonyera Mesut Ozil agĩcoka akĩra mũndũ ũgwĩtwo Pierre Aubameyang Kanyanga Inje na acio nĩo monekaga tarĩ o marĩ itugĩ iria cianyitĩrĩire kĩrabu kĩu kĩa Arsenal. But mũico maũndũ macenjia thutha wa season ĩmwe igĩrĩ mũramona nĩ maroneka nona koguo rĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Xavi gwathũra ngwĩciria ngirimi wĩiguano wake na athaki ũrarĩ na mithi. Rĩu Kĩsĩnja rĩ tume kũrĩa Rũraya tũka cia bũrũri. Last week on Friday nĩguo kwarĩ mũthenya wa mũthia wa kwe maoni ma mũingĩ horo ĩgemaine na kũgerera matĩna atongoria kana matĩna ma ũtungata kũmeketa nginya meka mũgwanja. No Kĩsĩnja ndeto ndĩmĩthikĩrĩrie wega ona kũrĩa KCC ndamĩthikĩrĩrie wega. Nĩ ndathikĩrĩria atongoria amwe makĩaria. Nĩ ndathikĩrĩria mũingĩ ũmwe ũkĩaria. Rĩu kĩrĩa kĩnene ndĩrakorwo ngĩũria Kĩsĩnja ndagĩka ĩno billionaire ya mũndũ wĩtagwo Samson Cherargei Senator wa Nandi nĩ kuona ũtheri kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Na nĩ kĩũria kĩega no ona ũkĩũragia kĩũria gĩkĩ na kwĩna gũtinda gũgĩcokio gwa ciũria na andũ kwĩyũria ciũria no kaigua na no wega twari ũrĩa kũrĩ ũkaigua mũndũ akiuga atĩ ũngĩkona ngui ĩgĩkũga na mwene ũkamenya mwene arĩ hakuhĩ na ndikwenda kũgera gacĩra kau
tondu ona nie ndi mu Kenya na hari uria ndiciragia wagiriru na wega wa bururi wa Kenya ona itari mutongoria wa gikiro ati ne hetwo office ndiratongoria no hari ona nie muonere wakwa ngoragwo ndi naguo na koguo no wega tukaga kunyitithania mundu na maundu no commission meciria ma mundu gwitwo Samson Cherargei no na nie ndina tamdita mu Kenya ri thengia wa haha ogithikagiriria Kenya ari angi ni tutige kuhuthira energy nyingi hari maundu maria mataraguna muingi gwa kahinda gaka either no igikorwo njira ya kurehe eco distract ciria but gwa kahinda gaka a Kenya kiria marabatara muno ni gutungatirwo a Kenya mathina maria mari namo na maria makureire maitho nimo maingi muno makiria na ni kuona ona thirikari ikigeragia na njira nene muno gutigirira ati ni akoni tabi ya maguta ni turona ni maraikuruka na tugaga wega maguta mangiikuruka nimo munyiginyi wa kira kindu ni uko expected it mani kogwa bei ya indo iganda-ini guthondekwo ni guikuruka expectation iria twina cio na ni uraiguire na mwecimu agitwira ha muthenya wa ira hena maundu maingi muno thirikari eranire matakinyanirite uria mangenda na ihinda no rira thonga na tiga ne tamu wege na tiate ne kugerio gutanagerio kwari na igeria ria kugia na mogaruruku ria kwari kugia na referendum wa BBI iyo ne tamu rira thiro tamu ya miaka 10 ne president yo ite kugia na referendum gatagati no tiate ne ndegrageire ne haria ya guithirio ginya ne magoti bururi ni tugite na ka history ga kugia na referendum gatagati ka miaka 5 gatagati o tukigeria gwetha mogaruruku ma maundu matiganite but in terms ya uhoroka ni tamu inyi ni miaka na ya karungo athangwa ni miaka 5 ya gatiba ka ni miaka 7 gwa kahinda gaka no ria bururi weikarite na haria maundu mari things are very tough Kisija njekiro ri tondu meri ya kuhorega maine na utungata kuri muingi tondu ndo wa mbere Kisija umenye andu magitwo atongoria nie ngweta ndeto ne yothe na biru ino ni biru ya mwiyendo munene muno Kisija tondu kaida gaka atongoria ukorwo makimurika kindu yetwo utukana ukorwo makirongoreria kwihongerera matina kana kwihongerera miaka nigo mathina bena gutungata ti ndeto njega na ni ndeto nie hakwa nie mwenyewe ndeta mu Kenya ndemuikia kura Kisija na bururi uyu ni witu na mundu ena kihoto yake gya kwiyaria ni ndeto nitangiona ena muthingio wothe wa mbere ni metu miaka 5 we wita mu MCA kana wita mu bunge kana wita senator miaka ino iri no utungatete niki wikite ni biru rikurehete ikarehe mugaruku he muingi wa bururi we wita mu bunge hihi toko na kunyita ndete no omenyite baru we wita mu bunge ri miaka ino iri ithirite Kisija ri na turorete mwaka wa gatatu ri ni nderetire kurehete ni biru kurehete thini wa bunge ya bururi ikarehe mogaruruku thini wa kindeto muingi wa bururi Kisija ni maundu maingi muno mabatio ko makerererio wa mbere ona mutaratara wa SHA na tuga atiriri mutaratara wa SHA ti muru na mu bunge ri ni kumurika na kunyorotha mutaratara uyu okorwo hena muhinga wi yothe ri okorwo hena hihingica ciehori bunge igathira ikarathi ikamurika mutaratara wa thirikari ni mutaratara mwega ni mutaratara gutigira mukenya wa ikiro gya thini akwa kiamukira urigiti na njira ire yagire Kisija no riu ri ndeto ndio kinyanira agikorwo bunge ndiguthurima ndeto no ria kwagiriire atogori matikumurika maundu maria marakorwo makihutia muingi na njira yagiriire no agikorwo ndeto cia Kisija ni kumuneka ria mekwiongerera kindu getwo miaka ni hakwa no njuge Kisija neo ni misplaced priorities na ni ndeto iria onete kuheo kanyo na kwarireria ndaike no Kisija bururi na maundu maingi ma kwarireria tondu to cia kugira atongoria miaka ya gutungata no kuririkana na twi cukuru hena boys yakoragwo ho itathomaga mwikirathi cia tindaga igithaka na ikenegenaga at least ikirutwo cia noise maker mari oho no ainuka akaria ibuku akaria buku ucio aoka mwarimu akiuma uguo niwe wa mbere kurugama akanegena mukanegena nake kigeranio gioka nigo kurathi ata gukorwo serikali umwe wacio ya ngumutururia meciria ari ndakinya kwa ground ngaruta wira ningi tondu urabatara na ningi ona ugitwira mundu kana ukiuga mundu no ri areka ukarora migendere yake
no ria koretwo agikinyukia thiini wa kiharo gia kiuteti murugamo wake ukoretwo hana atia tondu kaingi ni tukoragwo na gutengera gutua matua twi majajiega muno ithue twi majajiega muno very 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 smart, very good judges kwaja guku FB na kule IXC twi majajiega muno kai wake play we ona kinya mayuria atiriri ndeto ni othe ona kirigeto kuoya kura ya kagana kuoya maoni ma muingiri ina na beno ndo wake to meno bia chia muingira hutheka Kisinja ciuria nyingi mukenya yakwa akiuria no kindu gia bata muno makiria leke tutuke serious atongoria itu mutuke serious at the same breath ri tumurike at least for once ningiona wage ko ni uthuretwo kuria kange mawirwo tungate miaka 7 warega digirega niguo gatiriri ndeto no the Kisinja ri irona ni disconnect ya muingi na atongoria ao na priorities ni ki muingi urabatara exactly no riu ri ona ni ngiorio ri ona mai ko na contract ona murane mawira tukataminate agataminate na kawatho karia kugera mubunge na ko twike ati mawatho maya mehori tumaregeria hanini tondu kuta mubunge Kisinja ndakwo jihiga na ki na kahiu wethi ati ni gwetuka no akorenda kugia kandarathi ni ukwenda ume bururi ucio ri uke Kenya ni ukwenda ume bururi ucio ri uke riri uke Kenya nake president ni araugire muti guthikiria atongoria na andu aria mahena ndeto cia muhuhu ndeto itai na njira tago family ya curucuru ndeto cia kumenererio tu thirikari yes na miario yake ri ina kihoto Kisinja right tuga wa mwega ri tucire ta wamwe gociro ta wamwe wa mbere president ri wenda kwenja miaka iri guti ndwekite ni ari heko ndwekite kega no andu aingi ri marekirira kindu gitagwo energy nene kana hinya muingi muno kwariria ndeto o iria itari njega cia thirikari gitumi ni kimwe maheni mecama na mathiata mwaki wa mabebe oh yes maheni mecama na mathiaga ta mwaki wa mabebe momu na koguo ne hego fatara and especially ni nyona kaingi president kaingi no okoragwo hana tari uratariria kiria thirikari ikite andu aria mahetwo wigiririki wa gwikagwo the ministers ni maumire mere muingi uria gwikitwo tondu minister ni uthi wa thirikari yes ona andiki akaro no uthi wa thirikari exactly ona mutongoria aria meku ndarike no ri tigania meku na ndeto itai na njira ri magikorwo makiendia policies cia thirikari reka ndoro matire makiuria horo wa waki wa nyumba cia kiriu na kile kundorire mundu wetagwo exactly ijini muthenya wa ira na arageria gututariria na gutwira uria gwikitwo no ungiuria ni andu igana na kuunja mena information yeyo mena menyo tocio uhoro wa SHA thengia wa gukorwo ni mara complain iri na morito maguo andu aria mahetwo wigiririki wa ndeto igimainie na SHA the Ministry of Health ni itemire rikuitemete hari no ru mwarekereria president o arugama aria cia SHA aria cia funding ya mathukuru aria gohoro wa nyumba cia waki wa nyumba wa kiriu ni nguririkana na ni tugwetha mundu ugwitwo Dennis Itumbi Dennis Itumbi ni ndimwendeire kindu kimwe ona andu makiaragia makauga ati we anga wikaga ni ari facts cia maundu mari araria mundu ugwitwo Murigo to ni njweru ma mitambo-ini mere gathuri kau Murigo Senator Murigo ona mundu wetagwo Ijini otiga Ijini ara mundu ungi wetagwo mwandiki mukuru ministry ngima mwega wa mwiriri right ucio ntoko mwetha niguo etagwo Miri Muthoni wa Muriuki ni mwirito kuma kurekere nyaga atwerethere horo wa SHA tondu kwina ndeto nyingi rakorwo ikenyagio ndeto hihi itaina uma wacio ukerwo SHA hana chifu hana na niko president augire atiriri ndeto cia sushushu na meshene na propaganda nyingi Kisinja witamwo Kenya no riu Kisinja president nake eta mutongoria nake ndangihota wira ucio ike no nginya gwakorwo kiuga atongoria aria me rungu rwa president matige kuhania president muthuri uria uthiaga uthukuma
agatiga mutumia na ciana nyumba agicoka akamakora oria matigire matirugite tikite atia gutire mai no na we athire gwetha ugetha no ke oruge ni haritu ngumu sana koguo nake reke tongoria na merugwa president ri mamuteithiririe hari kumanyithia muingi ndeto irathi na mbere wa thirikari ni ukweheria kinde getu atiriri propaganda ino nakirwo irakorwo igitheremio netongoria na hera gothe kicija wita mutongoria we wa mung'ethaniro ri wetha mwanya hari uri niguo te kuikia mugo waku na hara kuingirira Mwogoto FM tutitengeraga thirikahora